Thukuru-inĩ wa Kamumo Comprehensive ward-inĩ ya Waseges gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Subukia nĩ kuo mũmbunge ũyũ atumũrĩire kanua ciĩgiĩ ũteti bũrũri-inĩ akĩerekera thirikari nĩ kũhũthĩra hinya mũkĩrũku hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Kĩndũ tũrakũmithia na hinya mũno nĩ ciana citũ kũragwo. Ĩyo tũtingĩtĩkĩra. Tũtingĩtĩkĩra ciana kũragwo. Hiyo tunakomesha kabisa. Ama namna gani? Icio tũtingĩtĩkĩra. Andũ mena uhuru wa kwaria nĩ marekwo marie na mearie. Ona ni ngũragĩra mitandao ngona anake gũkũ marĩhĩtwo baratinda makĩnuma. Na nditindanagira. Mimi nasema ni sawa. As long as ndiri handũ njui hĩtĩirie mũndũ rĩ. Mimi nifanye kazi yangu. Kwa naye angiri mtu apewe uhuru ya kuongea, akiongea aongee yale ambayo inastahili. Gacabe arĩtie ici hĩndĩ ya kũrugũria irathi 11 njerũ thukuru-inĩ ũyũ hamwe na gĩthima kĩa maĩ kũrĩa thingatĩte aciari onao gũikara cemba gũthara ciana ciao na makĩria mbeũ njĩthĩ itikahũthĩrwo ũru hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Mũrore ciana itigatũmĩrwo wega ũru. Kama ni siasa ifanywe. Mimi sifanyi siasa, mimi nitakuja kufanya siasa wangu wakati inastahili. Lakini above all, wacha tuombe Mungu. Mungu anaipenda nchi yetu, tusiwe na vurugu yoyote. Nchi ambayo haina serikali, haina mwelekeo. Kwa hivyo tuombee serikali zidi kusimama ili tuwe na usalama na tuwe na mwelekeo. Aciari arĩa megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ nĩ magathĩrĩirie tabarĩra cia ũthii wa na mbere thukuru-inĩ ũyũ marĩ na mwĩhoko nĩ ikwarahũra ikĩro cia mathomo. Tumekuwa na shida nyingi sana kabla hayo madarasa yatengenezwe. One of the professional part is that organization of the classroom. It was difficult. Kwa hivyo hata wakati unaenda kuja kuobserviwa na mkubwa wako unaangusha marks. Sababu organization ya darasa haiwezekani. It was very poor. Sukuru tha ici nĩ njega, nĩ thondeketwo wega. Tondũ ona arĩa mathomeire gũkũ nĩ maroka makauga shukuru nĩ njega, nĩ thondeketwo wega. Tunashukuru kwa yale maendeleo tunaiona kwa hii shule yetu na tunaomba izidi kuwa mengi. Hata watoto wanasikia wakiwa mahali ambapo panastahili kulingana na ujenzi wa madarasa. Mũmbunge ũyũ arĩtie ici rĩrĩ mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ ĩkoretwo ĩkĩnyitwo mĩgwate nĩ ikundi cia ekinaĩ na gũtabanio thũkangia wa indo. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma Subukia kaunti-inĩ ya Nakuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.